Thikũ ĩmwe thutha wa ngahĩha iria iragomeire mĩcemanio ya Linda Mwananchi kaunti-inĩ ya Homa Bay, atongoria mwahũ-inĩ ũyũ nĩ manyitanĩire na aruna ao a mũng'ethanĩro gũkũmithia kĩrĩa marauga nĩ thirikari gũkirĩra ũhoro ũyũ. Even after our communication to the police, it's increasingly becoming apparent that there was a sinister scheme to unleash state terrorists as a weapon of repression against the Linda Mwananchi team. Violence and the goons were actually facilitated by not just the county government, by giving its workers and using the lorries to block the roads and deliver all manner of material to prevent us from entering Homa Bay, but by the national government as well. Kũringana nao kũrĩ na ũira mũiganu ũragiritania atongoria amwe a gũkũ Homa Bay na ngahĩha icio arĩa mehũrĩte gĩthũri na kuga matikũreka Linda Mwananchi matwarithie mĩcemanio yao no gũtirĩ ikinya moeirwo. There's enough material, audio and video clips clearly confirming that the violence was conceptualized, planned, financed, supervised and executed in the name of President William Ruto and the ODM party. Governor Wanga, Honorable Kaluma, MCA Ogindo are on record as saying they will not allow Linda Mwananchi in Homa Bay. Everywhere we have gone as Linda Mwananchi across the country, there has been peace, except when there's interference by the Kenya Kwanza government. I think that record is clear. Atongoria aya na kayo kamwe hamwe na aruna ao mũng'ethanĩro-inĩ nĩ mamenereirie ũrĩa honge cia thirikari na mũno borithi makireire ũhoro ũyũ. Magari ya watu ya Linda Mwananchi karibu magari 8 imechomwa. Watu zaidi ya 60 wamejeruhiwa. Na police was part of that attack. Ndio ilikuwa na saidia goons kuumiza watu. It's now abundantly clear that the president and his government have chosen violence as a weapon for political survival and as a weapon for political engagement. Where was the county security team led by the county commissioner in Homa Bay? Where was the regional security team led by the regional commissioner in Kisumu? Rũhonge rwa borithi kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri maugĩte nĩ marethana na arĩa maratabanirie tharĩkĩra ici na kuga arĩa othe marakuruhanĩra na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ kũbanga kana gũkinyanĩria nĩ megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.